ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ twakinya harĩa hetagwo ha gũtirĩ handenda tũrore katwambe tuingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo temper and bitterness twanjie na Eunice marakara. He mũtumia ũkwandĩkĩte akauga mũthuri wake ena mũrimũ wa cukari no nĩ ararakara mũno nginya hagakinya handũ mũtumia makaremwo rĩu nginya nĩ gũikara kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Temper na bitterness. Marakara nĩ mũtino na harĩa hothe he marakara macũngĩrĩrio nĩ hathara. Ũhoro wa marakara nĩ mũrimũ. It's a mental issue. Tondũ he kĩndũ kĩrĩa kĩratriga marakara. Mbere ya tuonete marakara maya ũrĩa me maingĩ na agakorwo na bitterness rĩ, no gũkorwo nĩ mũkũhota gwetha kĩhumo kĩa marakara maya. Nĩkĩĩ kĩratriga? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũratũma hingo ciothe agakorwo na marakara maritũ na morũrũ maingĩ. Tondũ arakara hau marũrũ amanyita rĩ agagĩkũgũtha na gĩkombe. Agagĩgũcina na maĩ, agakũhũra mbara. Tondũ marakara macio na bitterness ĩyo nĩwe ĩracũngĩrĩria GBV. Tondũ GBV rĩ ndĩkĩrĩ result ya mental issue. Tondũ angĩkorwo tũtingĩikara thĩ njenga twarĩrĩrie maũndũ marĩa matwĩgie na marĩa maratũhinyĩrĩria. O mũndũ arĩkoragwo na marakara tondũ na expectations. Mũtumia ũyũ ena expectation iria ara expect mũthuri wake. No to ũkorwo tondũ nĩ tũtiĩtĩkagĩra kuoya mahĩtia, no ũkorwo nĩ ũtirigire kana ona ndũĩ kĩrĩa kĩmũtũmire arakare. My solution to it, aranĩriai. Kwaranĩria nĩ kwendana. Nĩ ũkũhota kuelewa nĩkĩĩ kĩramũrakaria. Tondũ mũndũ arĩ maũndũ marĩa mamũtrigaga akarakara, no mũndũ wothe nĩ arĩ karevo kanini. Gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karevo, ndiũĩ kana nĩ ngwĩtĩkĩrio kuuga ka madness. Kogũrũki fulani kareho ta iciko. Ĩyo mũndũ wothe nĩ arĩ that karevo. Koguo karevo gaka rĩ gatigatũme tũkinye gwĩka hathara. Tondũ ciana nĩ iragĩtũrora. No igwa he wauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndathũrire kĩhiko nĩ ũndũ wa baba kũhũraga mami. Ũramũhũra nĩ tondũ wa marakara na bitterness. Tondũ he kaũndũ ekire mũgarũ na ũrĩa ũgwetereire. Aranĩriai mũgĩe na maũndũ ma gũsolve. Njenga njĩtĩkĩria tũcoke hanini twĩ gũkũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa meciria, the mental health. Nĩgetha tondũ twaria maũndũ maingĩ marĩa maracũngĩrĩria kĩhonia kĩa maũndũ maya gĩkuma kũ. Bũrũri ũtongoragio nĩ watho, the constitution ya 2010, article 43 yugaga o mũndũ Mũkenya wothe ena right ya kũgĩa the highest level standard ya health. Mental health ĩrĩ ĩmwe ya highest standards ciagĩrĩire gũkorwo ho. Na nĩgetha tũkorwo kana ũguo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa katiba atĩ mũndũ wothe ena mweke wa kũgĩa na the highest standard cia health rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũgwĩka, nĩ maũndũ marĩkũ tũtekĩte na nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka. Rĩu tume level ya kũrehe blame game. Thirikari ndĩkĩte, baba nĩ ekire, mami nĩ ekire, community nĩ ekire, kanitha ndĩneka. Tume from now the blame game tũranie tũgwĩka atĩa na nĩ atĩa tũgũkorwo tũkĩrehe solution towards the mental health issues. Tondũ o mũndũ akĩrĩ na itemi rĩake rĩa gũtema. Kuma thirikari ũguo tiugĩte rĩ reke tuone ĩkĩrũmĩrĩra ũguo yugĩte ĩkĩhingia maũndũ macio yugĩte. Nĩ ngũkorwo ngĩarĩria mwĩroreri wa Inooro TV ũmũthĩ ngorwo ngĩmwĩra mental health ĩno mami witũ haha nĩ atũhotire kũmĩ break down atĩ nĩ mwĩkĩre waku wa maũndũ, ũhoteku waku wa gwĩka maũndũ na ĩra stem kuma kũrĩ emotions, physical, environment na maũndũ maya mothe. Rekei tũhote manage our stress management mechanisms. Tondũ twĩna stress nĩcio ici tũrauga nĩ mental health. How are we managing our stress? Waigua kĩongo nĩ kĩaritũha mũno, waigua mũciĩ ũrĩa ndũraikarĩka, we ũrathiĩ kũ-release stress yaku na njĩra ĩhana atĩa. We ũrĩa ũthiaga akaina
we uria uthiaga gwiragwo gathie githaka ukauga mbue iyo ni koragwo tari practical tondu ni hindi tukuoneka tari ndio ta waguruka biu iyo no ikorwo ni ugweka exercise cia mwiri ni kabuku guthoma gaguteithiririe maundu ta macio gwo undu ucio ungi tugwika nigetha tuhote gukorwo tukiaddress mathina ma mental health ni uhoro wigie gu seek counseling na therapy nigwetire mundu witagwo psychologist nikio mari ku psychologist ni aingi bururi uyo na ndungi haria hothe almost ungithie town yothe ri kwina psychologist established handu well trained ni twethe ni tusika therapy tondu he kindu itangiuka ngwire he kindu itangira mami he kindu itangira murata no mundu uria utanjui ni aguthikiriria na ndeithiririe kuria ngwika undu ucio ungi ni gukorwo ngiuga ni to build strong social relationships. The strong social relationships iria twina cio ri cigwikwo na njira ihana atia tugucithondeka na njira ihana atia niki gia turehe hamwe what are the foundations of the social relationships that we are building. Yes, nigetha andu aya turarehe hakuhi magaikorwo ahaitu hakuhi magituike ni among gukorwo mari safe space itu ati no tuhote kwiiturura na kwaria maundu matwigi undu ucio ngenjenga ni tuga ati munywire wa njohi na makiria itakinyanirie ikiro na gicigo gitu kia Mount Kenya it's a heavy hit ni horo wa njohi sheifangu ni to avoid kunywa njohi o mwaka jenga ni ngoragwo ngika campaign 14 days of awareness against alcohol, drug and substance abuse mwaka uyu ni ndikitie twamikire mweri wa February tukirikia March 7 andu ni matige kunywa njohi. Let us say no to drugs fully. Ni tutige kunywa dawa. Ni twethe solutions igi. Ni twigitire tondu twanywa njohi ici turacinywa tukienda ku release pressure iria twina cio no mathina maitu tukamakora o hau rucio oho ni tutigane na gambling. Mbeu njethi no igwe ingi hau mauga atiriri nie ndaneirwo mbeca ngigabo ciothe wa ngabo gutire mundu gukuhe ukuigira ciringi 10 akuhe milioni 10 ni kuhenio turahenio ni tukorwo tukieherania na maundu megi gambling as one of way cia ku sort maundu megi mental health akirekiria wakiro igirira baetha igire tha ithatu gukorwo we millionaire ni ukwenda gutonga ugagitonga narua na ndina rugano rumwe njeriga gukorwo ngitaririo ni muthuri umwe tondu ena mwanake uthomete ta Eunice na mundu uri ungi no mwanake uyu ri ari na wira agakorwo riu mbeca iria ari na mushara wake ni a bet athie akomba arata haha na haria mbeca cia kiingiha thire waingiha riu wira-ini ri agikomba riu atiga gukomba arata ambia gukomba wira-ini eventually colleagues matigo raise to the employer maumirira maguo ni kubutwo wira na ni gathina tukau gambling nduri hindi uri rugamia mucie na mbeca cia betting ni twetikire uguo na uhoro wa kuga ati ona korwo guta no kindu kimwe ri mieke ya mawira ukuhe mbeu njithi seed capital nigetha aria matari no hoti wa kwambiriria kana kwambiriria kaundu kangi marehera mbeca matire na kamweke kauri reke tukorwo tukithondeka mitaratara mianduku na structures theru ciguteithiriria cohesion the economic burden iria iracungira na gikiro kinene mental health kejigwe undu wigie tukirikiria ndero ni kurikiria turarikiria ni ndenda muno tuikare haha temper bitterness post traumatic stress disorder trauma no igwa toyo aruga na miaka 50 ndari ahika na ndakahika ni undu uria onire nyina akihurwo ni ithe maundu ma tene maria macoka ukona ni moka ni manyita ciana ici twina cio riu haha atia naho temper na bitterness ino na PTSD ni undu ni mirimu ya meciria icio ni signs imwe cia depression tondu hindi ria mundu ena depression ona sadness kurakara gutaramenyeka kumanite naku ona gutire mundu umwikite undu ona umwe sadness ni sign imwe na temper kieha marakara taru mundu ucio ungimwira agikorwo tocio ndaigwa muthuri
Angĩkorwo na cukari, rĩngĩ cukari ũcio nĩ ũtũmaga temper yake haice. Na ta mũtumia rĩu ũcio wake, reke tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ andũ me mũciĩ rĩ, as a family, mũthuri na mũtumia rĩ, mũtumia rĩngĩ nĩ arĩthiĩ kũrĩ andũ mathuri matendaga gwĩtio mbeca. Ndonwo kana nĩ kũndũ guothe kana nĩ kũmwe. Hĩndĩ etio mbeca rĩ, marakara nĩmo moimagĩra. Na atumia arĩa othe ndanaria nao, rĩu nĩ mamenyire strategy ya ũrĩa marĩkaga. Tondũ hĩndĩ ciothe, when the issue of money come, ũhoro wa mbeca woka, temper ĩkahaica, marakara makambata, na rĩngĩ ona gũkoima mbara. Na nĩkĩo onaga mĩciĩ mĩingĩ ndĩtiganagwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩtiganĩtwo tondũ mũthuri ũyũ rĩ, nĩ athire na kũu anyua, ndarĩ kĩndũ, nĩ acoka oka orio cukari, orio mũtu, temper ĩkahaica, anga ĩkahaica, rĩu arutaga marakara make na mbara. Na hau noho haraciarĩra maciaro ma ciana citũ kuga atĩ itikũhika. Tondũ hĩndĩ ĩyo irarĩ kũu mũciĩ kwao, hĩndĩ ĩyo marareragwo rĩ, maronaga ithetio mbeca nĩ nyina. Kĩrĩa kĩroimaga, the end result, kana moimĩrĩra ma mbeca, kana mĩarĩrie ya kũu nyũmba nĩ mbara yumaga. Na yumaga tondũ mũndũ nĩ etio mbeca, ndekwendaga gwĩtio, marakara nĩ moka, marakara moka, mbara ĩkagwa. Tukagĩa na ĩrĩa tũretwo nĩ UNICEF, gender based violence. Na rĩu ĩyo nĩ ĩratũma ciana citũ nyingĩ cia airĩtu ciuge itikũhika. No rĩrĩ, ũcio nĩ mũciĩ wa aciari aku. What about mũciĩ waku? Waku ũngĩkĩũthondeka ũtegũkĩgĩa na mũthuri ũũ baba wanyu rĩ, nĩ different kuma kũrĩ mũthuri ũrĩa ũgũkũhikia. Ti baba wanyu rĩ, nĩ mũthuri different na ũrĩa ũgũkũhikia. Koguo no akorwo ndegũkũhũra, ndegũkorwo na enga, ndegũkorwo na maũndũ macio mothe. So it is not an excuse. Ti excuse ya airĩtu aitũ na anake aitũ kuga matikũhika Eunice. Atĩ tondũ wa ũrĩa wonire aciari aku mahana. Tondũ you are quite different. We wĩ mũndũ very different. Harĩ ũndũ ũngĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa lesbianism. Lesbianism na gayism. Na gayism rĩ, nĩ mũirĩtu makahikania. Kĩhiko kĩa mũirĩtu na mũirĩtu na kĩhiko kĩa mũndũrũme na mũndũrũme. Ũngĩ ndigi mũno rĩ, o harĩa tũkumĩte tũkoiga matirenda responsibility. Nĩ kĩhiko kĩa mũndũrũme na mũndũrũme gĩtikoragwo na mwana. Kĩhiko kĩa mũirĩtu na mũirĩtu rĩ, mũno gĩtikoragwo na mwana. Koguo rĩ, nĩ responsibility marora na magacoka makora maũndũ-inĩ marĩa twamatwarire kanitha-inĩ makĩmenya. Tondũ it is ungodly and they should know this. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ maũndũ maya ti mega. O gũtuĩka mũndũ arĩ na right yake, my religion, my choice, my life, my choice. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe, ta rĩu ongorwo nĩ mũthuri ũhoro wa enga, family man, mũtumia wa mũthuri ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, njagĩrĩirwo nĩ kwarĩria mũthuri ũyũ wakwa atĩa, nĩgetha tondũ hĩndĩ ndĩmwĩraga ũũ rĩ, nĩguo enga kana temper yake haicaga. So ũka-understand, we ũkamũmenya na nĩ mũikaranĩtie, wahikia mũthuri, wahikia mũtumia nawe mũtumia wahikio nĩ mũthuri, nĩ ũmũ-understandaga. Ona kũingĩra nyũmba ũguo aingĩra rĩ, nĩ ũmũmenyaga ũmũthĩ ti mũkenu, ũmũthĩ nĩ mũkenu. Koguo nĩ wagĩrĩirwo kũmũthomaga hĩndĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwarĩria na hĩndĩ njagĩrĩirwo nĩ tekũmwarĩria, nĩgetha maũndũ maya mothe ma family divorce igatiga kuoneka. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkĩrĩkia ta rĩu ongorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya nĩgetha tempers cigathira rĩ, nĩ tũrĩ na activities mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ njega. Mũndũ akoimagaraga aka-have a walk, agathiĩ ũguo na bara, agathiĩ na bara, meciria magatuĩka refreshed. Tũciĩtaga daily physical activities. Ũgacaria tũũndũ ũngĩka nĩgetha meciria maku ũguo mekũihũrĩte rĩ, uma na maũndũ maingĩ mekũihũrĩte, hĩndĩ ũgũthiĩ ũkeroraga mĩtĩ rĩ, maũndũ mau nĩ mathiaga. No he mũndũ mũtumia ũmwe ndĩrathiĩte kwarĩria, ndĩramũria atĩrĩrĩ, mam, tondũ ũranjĩrĩ nĩ ũrawokaga rĩ, ũrawokaga gũthiĩ kũ? Aranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrawokaga gũthiĩ na kũu mĩtĩ-inĩ, ngaikũrũka ngurumo, ngambata ũguo. Ndĩramwĩra hĩndĩ ĩyo ũgũikũrũkaga nĩkĩ ũkuonaga? Aranjĩra atĩrĩ, ndamba ndaikũrũka rĩ, ndona mbĩrĩra ya mũthuri wakwa ndaririkana, mũthuri wakwa nĩ akuire, ona ndĩ hakuhĩ gũkua. Ndĩramwĩra that is not a good walk. Ĩyo ti njega. Tondũ ndĩna gũtũma meciria maku matuĩke refreshed. Caria njĩra kũrĩa ũrĩthiaga, kũrĩa atĩ ũgĩcoka nyũmba
we mundu very different. Mam, keturikiria hau ni ngatho nyingi muno ni ndona andu say hi to Madam Eunice, ni mwalimu wangu huko Chinga. Thank you. We mwalimu? Yeni. Ni ndona andu ingi muno magigwita mwalimu haha. Ona nginya kuria Facebook ni ndona magigwita uguo. So congratulations and asante sana. Ni ngatho nyingi muno. Ni ndenda ndimwitere gituke twariririe uhoro wa relationships na ihiko. Yeah. Relationships na ihiko. Riu uhoro wa lesbianism na gayism ureko live TikTok. That's true. Yeah. Matirehitha riu titari andu mehithaga. Na noigwa thikũ ici kuretwo kwa kina ndoa. No nginyagia turore tugwika atia tondu twahota ku lose a generation thiini wa bururi uyu. Asanteni sana. Ngatho nyingi muno mwacoka mumageithie muno he mundu urauga I'm surprised these ladies from Gathega in Wangige, where I also come from. I tried to bring these young youths together for empowerment, but they will always ask for handouts. Amacokaniriria makeinuka no marienda kuringwo kanyamu. That is true. Ati they will always ask for handouts. They are used to handouts from politicians. So it is a struggle to bring them together. Pastor Martha tutigakue ngoro ni tukunyitana ithuothe tucenjie kabiteo uria wothe tungihota uria wothe tungihota. Santi sana ni ndenda turikirie hau ni ngatho nyingi muno ndauma haha ni nguthie na kuria gwitu kabete one heka mwana karetwo Simon Muthemba munene karagwire Maou Dam kagwire Maou Dam na ni uhoro wa kiha kinene muno. Damu ni iriga kuingira kana ka miaka 9 na kage ka miaka 11 agithaka kana kuikia ni kuikia unfortunately. Makukugo masaka ya maragithie na mbere kuria kwao kwa gwaithe aria moe kwao ni hau hakuhi na kwa Kanjura Ndambo na mwanake agagithikwo rucio kuma thaa 4 cia rucini haria King'ero Public Cemetery kuma akarutwo thaa 4 and then kuma thaa 5 ni agacoka gukigia na githomo kia mathiko. Ni uhoro wikiha muno ni njigua uri muno ria mwana kamwana kanini mbeu njithi riria megukua nacio ni rucio ruitu munjitikirie Eunice na Nancy ni ngomwita kuria gwitu tuke twaririe tu mbeu njithi. Santi sana tukurikiria hau tukurikia na itura ria Likoni ni haria feri irugamaga na itura ri kana ni handu hari ngumo muno activities iria ikoragwo igithie na mbere mwena ucio maundu maria makoragwo magithie na mbere mwena ucio ni tuko tukimenyithio hetirwo Likoni niki ni maundu mariko manahanika ndikana andu aria nyinyi ni moe hetagwo Likoni ferry. Ferry yakuire kiuraga mutino ari moru muno ukiuraga andu aingi muno. Koguo mwandiki witu kuma Gicũa-inĩ ni akoretwo akiaraniria na aikari a mwena ucio tukumenya hetirwo Likoni niki mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Amen.